Ndeto ino ya Betty Bayo na mamu wao na Tashi. Na ni ndoka nigetha ona ni njugio kaundu he video njirigite gwika hindira Betty Bayo ahurukire. Na ngiariria mundu witagwo Dr. Victor Kanyare. Na ngiuga Kanyare ndari na wigiririki wa kunengerwo ciana ambia cenjie nigetha ahote kurera ciana na nigetha agacitua kiraikerikai abangite igatuika na nigetha igatuika kindu. Na nigucokeria Ngai ngatho ni tondu kuma video yakinyira Pastor Kanyare na Pastor Kanyare ni acenjetie na njira nene muno. Enetas nekitwarie uhoro wa ma. Kanyare no akorwo, he might not be a good husband, but for sure ni onanitie he can be a good father. Number 2, ona muguruki ndari yoraga ciana ciake, ona cukura ndire ndona yoragite ciana ciayo. That means Kanyare ciana cia Betty Bayo ci moko-ini ma baba wao ni safe gukira ci moko-ini ma Tashi. Thini wa video iria ndekire ni ndaugire ciana inengerwo cuwe tondu ari muoyo magathia kuona ciana icio. Number 1, ni ngomba gucokia ngatho ni tondu wa Kanyare gucenjia ni acenjetie na njira nene na hena ciugo ngwendaga kumutara ta muthuri no ndi kumwira. But on Sunday ni gathie kanitha-ini gucerera Kanyare. Ona kabangare gaguthie utungata kuria ndungataga muthenya ucio ni ciugo ndirenda kwira mundu gwitwo Kanyare na ni njui ni agathikiriria na kuma hau Kanyare ni agatuika muthuri ringi tondu Kanyare ni murata wakwa na ni tuyaine muno ni tureretwo twiria nini tutari na miaka mingi na nyina na tuika uteithio ona kuri nie mamu wa Kanyare na Kanyare ni muira wa uhoro ucio miaka iria twari na thina muingi ni atuteithirie muno na Ngai agiteithia tugatuika kindu nikio njaragiria mwana kioyo toni nyendaga acenjie ndakanorire theta mirio yakia uhoro ni ngwendaga kumwira ndikumwira haha. But Sunday Kanyare na uthikiriria Kanyare Sunday nitakuja kwa kanisa yako. I will come there na ningwenda kuona nawe man to man, face to face. Number 2, njaririe mundu witagwo Tashi na njugi atiriri Tashi matuko mau mwikara na Betty Bayo angikorwo Betty Bayo ndana guciarira nie no ndiyurie ciuria nyingi muno no nginya hakorwo onawe urari na gathina mwana witu. Mutumia aciaraga ni uria muraikarania nake, mutumia aciaraga ni undu wa kumenya muturire wake wi safe wi moko-ini maku. Na meciria makwa ndeciria ri hena undu ungi ngite na conclusion yo undu ungi na ngeciria undu ungi ngona iringi Betty Bayo tarageragira ihinda iritu muno ni haria Betty atarendaga kwaria nigetha kihiko giake gitigatuike kihiko kingi ni giathire ndagatuike ati ni mutumia wa mikosi ndagatuike ndaigaga ihiko akiamua gukiririria na mathina tondu uhoro uyu waritio thutha uyu ni utuguririe hanini Tashi no na ni njui ndikwenda kwaria muno tunie ndimuye but reke indute mugambo wakwa na ni uru muno reke ituge andu reke itwaragie uria kuri ona gutuika rukuringana uria ndona Tashi ndona we ukiurira theta mirio yakia woimona murio ta theke na riu ningi Tashi ni gukiendwo ukihike miaka no irathie but Tashi nekira Kanyare ciana ciake gutiri mundu rumio ciaragirwo ciana ni mundu ungi na ni uru. It is very much unfortunate ati Tashi no urege na ciana ta ciarite ciana itari ciaku na ithe muoyo. And to make the matter worse, ciana icio ni Kanyare uraciteithagia ci gwaku, ciana icio ni Kanyare urarihaga cukuru. That means we urari murata wa nyina no we tu urari ithe wa ciana. Kindly Tashi, for the sake of your respect, ndukagerie gwika onatia kana atia nengera Kanyare ciana ciake. Number 2, ndukagerie kugarura kindu oro na ki gikonie Betty Bayo wekira ritwa-ini riaku, because I have so many questions that I'm asking myself na no nyende munijire kana ndidaria uru. Angikorwo fiu Tashi ni urahikitie Betty Bayo na ni uramuhikitie as a legally wife, married wife, na Betty Bayo ni uramutite no kamutambura ta mutumia waku, then I have so many questions. Question number 1, aregire guguciarira niki? Aregire guguciarira niki? Number 2, niki kiratumire Betty yakua arathikwo mugunda-ini wake? Araregire guthikwo kwanyu gicagi niki? Aikwara mutumia wa Mborire araregire guthikwo kwanyu gicagi niki? Na kungikinya ndanathikwo kwanyu ri
nĩ kuonania Betty ndararĩ mũtumia waku. Number 3, Tash, ndũkagerie gũcenjia kĩndũ ona kĩ gĩkoniĩ Betty Bayo. Ngwĩciria Cũe nĩ araugire wega mũno na nĩ ndĩraiguire ciugo icio na nĩ ndĩracithikĩrĩirie atĩ indo cia Betty Bayo nĩ cia ciana ciake, and that is the truth. Na nĩ ũndũ ũcio Tash rĩ, ũrĩa mwanake mũnini mai ũrĩa onamo atumia no ũkorwo kĩrĩo nao, Tash thiĩ ũkahikanie, neana ciana ciene and surrender all. Number 3, njokerie Shirũ wa Okrandi ngatho. And by the way, Shirũ ndarĩ atuĩka mũrata wakwa tondũ he hĩndĩ angereirie ruo. But let me tell you something. Of late, nĩ njiguĩte ngĩanjia kwenda mũndũ ũcio. Nĩ ndĩraigua ngĩenda kwendania Shirũ wa Okrandi na ngamwenda na njĩra nene mũno tondũ reke itwarie ma. Let us talk the truth. Regardless kana nĩ akũrumaga kana anakwĩra ũru. And by the way, wakorwo ndũkwenda kwa dresswo nĩ wa Shirũ wa Okrandi. Then do the right thing. If you do the right thing, nobody will address you. Ithe tiguo. Na rĩu rĩ, reke arute wĩra wake. Iyo niyo ministry yake. Why are we undermining ministry yake? We ruta wĩra waku. We nawe wona ndareka wega rĩ, nawe ũka ũmũ address. And that is the thing. Because thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtũraga Kenya ĩno, there is freedom of everything. Freedom of speech. Na no nginya mũndũ arie ũrĩa ngoro yake ĩrenda kwaria. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, Shirũ wa Okrandi, I salute you. Na nĩ wĩkĩte wega. And by the way, ona korwo rĩmwe nĩ waragia ũgakĩra mĩhĩka kana ũkarumana, that one, it does not make atĩ ũtuĩke rũĩ atĩ ndũngĩheo ihũa rĩaku. Sometimes nĩ ũrutaga wĩra mwega. Na thikũ ici ndĩraigua ngĩkwenda mũndũ ũyũ wa Ngai. Thikũ ici nĩ ũrangenia. Ona korwo nĩ ngũhũrwo mbara nĩ atungatĩri makuga rĩu nĩ ndanjia gũsupport. Aca, but that is the truth. Nĩ ũraria ma na nĩ wĩkaga maũndũ mamega na nĩ wĩkaga maũndũ mangĩ ona nĩ ngona you are doing the right thing. Tondũ rĩrĩ kũrumana ti icio. Gũti mũndũ ũtarumanaga. Mau tũtikuonaga mehia ma Wanjiru tarĩ ũkũrumana. Rekeiye arute maũndũ marĩa arutaga. We wakorwo ndũkwenda kwa dresswo, we wakorwo ndũkwenda gwĩkwo ũndũ, do the right thing. Niĩ ndatigire gũkua Shirũ wa Okrandi ona ndikamũkua ona rĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Na niĩ ndĩrĩ ngoka kũmwaddress atĩ ndĩmwĩre angaki na ti kũmwĩtigĩra kana ki, but ũngĩkarĩkia kũmenya mũndũ, then mũndũ ũcio reke agere raini yake yo agerete. Nawe rĩ gera raini-inĩ ĩngĩ na maũndũ marĩa araria tarũ maũndũ ma mothe arĩtie na kũrehe Cũcũ wa Kanyarĩ rĩ, mamu wa Cũcũ wa ciana rĩ, that's a very good thing. Number 3, Shirũ wa GB nĩ gũtambũrĩte ngagũtĩa mũno mũno mũno, but Shirũ hũrĩra mamu wa ũrĩa thimũ kindly ke gũtarĩ ta mũthuri. Shirũ wa GB hũrĩra Cũcũ wa mamu wa Betty Bayo thimũ arauga kũhũragĩra nduoyaga kindly ndũkareke rĩtwa rĩaku rĩthũke na wĩ mũndũ mwega na nĩ ũĩ wĩ mũndũ mwega na niĩ nĩ njũĩ wĩ mũndũ mwega. Kindly muere thimũ no mũteithie harĩa hakũbatarana na assistance arenda ũteithio rĩ mũteithie nĩgetha rĩ akocio biũ ũrĩa arĩ mũrata wa Betty teithĩrĩria mamu wa muere thimũ mwarie ngoro yake horere atiga gũkũhakithia ndoro tondũ ndoro nĩ kũhakanwo na nĩ gũgũthiũka mũno na nĩ ũraigua nginya mwĩrĩ wa Betty kũratuĩka nĩ ũgũthikũrio wekwo postmortem. Na nĩ no njuge na niĩ onaguo na nĩ no nyende ũthikũrio tondũ aikorwo mamu wao ndoĩ ũhoro wa cancer ya mwana wake rĩ, who else nũcio ũngĩ story no yoimire kũ ya atĩ Betty Bayo ena leukemia. Agĩkorwo nyũmba yake ndiũĩ rĩ, kaĩ Betty ararĩ mũciri atĩa kana na mũcikireti atĩa atĩ gũtakĩra nginya mamu wao the biological mother atĩ mamu niĩ ndĩ na cancer. There is a lot of questions. Number 3, no njuge ũndũ ũmwe kindly reke horo ũtombe tuo nĩ ũrĩa ũgũthiĩ no tũgũkĩruta mawoni ta a Kenya no ni no nyende kuga maũndũ mau maigana ũna. Kanyarĩ oya ciana ciaku, Kanyarĩ oya ciana ciaku, no ũtanamba kuoya ciana ciaku Sunday nĩ ngoka nyambe ngũtare ũtuĩke mũthuri na Kanyarĩ ũrahikania kĩa hinya ngiuma kanitha kũu Sunday nĩ ũkahikania na nĩ ũkũhikania Kanyarĩ no tige itherũ Kanyarĩ mbogo nyingĩ itirĩ thathi
mahiki mau wonaga matindaga meguthiurukire makigwitaga daddy new puss ni orimu no orimu utiri undu wi hau ni wana no orimu. And Kanyari, let me tell you something, nigetha Kanyari utuike mundu mwega ningiona nyumba ya Ngai kiugo kia Ngai ni kiugaga ati nake mundu gutungatira Ngai akorwo ari wa mutumia omwe. Riu ri ona Kanyari rire wakireherwo macira ma family rire wakireherwo macira ma andu matiganite ri o macovaga atia hindi ria wareherwo maundu mandu maragerera maundu maritu ma family tu ni makirehagwo ri. How do you solve those things? Kanyari urahikania kia hinya na sade ni ngoka na wikie weke Kanyari, you have to marry, no nginyo hikanie by fire by force. Na korwo Kanyari ni ahiki wagitia kuhikia kindly kanitha-ini witu wina atumia ega muno masingo mother mukamake ona wenda kurona ndukamake ona ko kureherwo ciana nene ndukaigue thina ona ko guka wambie gwitwo guka Kanyari ndukaigue thina no wambiririe gwitwo guka mbere ya gwitwo baba tondu riri ni wewe ndoguo ogekira muone kuhikia mundu ri okenjie family ri oya family ri ndimedi ciana irikitie nginya macukuru Kanyari utuike muthuri kona ni ngoka Kanyari ni ngoka ngakurehera single mother tatano ukama tumakuite nginya Ford iguru ya ngari tukamarekia gwakunja ukoima hau na mutumia by force tondu riri ni turendo tuike muthuri na igiririku na ni tukwenda Kanyari ciana ciaku irerwo ni muciari uyu horo wa ciana irerwo ni mundu mwega. En lekedie kwali horo waku muno Kanyari Sunday ni ngoka but Tash ne ana ciana ciene na Tash ndukageria gucenjia indo cia Betty Bayo wikira ritwe-ini riaku because Ngai no agakurihiria. Ciana icio ti save cie moko-ini maku tondu ciana icio itire na thakame yaku ningika Tash ri you should feel ashamed of yourself na ti gukuruma ati urarega na ciana ciene na nyina ndari muoyo na nduri mwana ungi uciarite nduri mwana uciarite na Betty ici ni ciana irokire utoi kuria cio imire na ni urarega nacio kindly ingire we ona itingiararire gwakwa muthenya ucio nengera Kanyari ciana ciake atware kuria gutwara nawe Kanyari ni ngoka Sunday ngwire uria gwika.